upande mmoja nikaveveka zoze, unibebe hadi mbele ya Kirende, cash crop ya Nyandarua ni mawaru. Wewe gakunyitwa gani thini wa tafari ya mugambo wa murimi njata kimiti wa Gitau umuthe nderi muthe thini wa kaunti ya Nyandarua ha tuli hetagwo engineer na reke ngwire heho irahua mihuni no undu ucio tiguo wa magegania. Undu uria wa bata no wa gutukenia ni ati umuthe muthenya wa mwanya muno niki ni tondu tunyitanire hamwe na Amiran Kenya gutigirira ati twakurehera uhotani uria ungibatara wakinya ndi kurima waru guku Nyandarua ni kuikaine urimi wa waru ni urimagwo na njira nene nikio turauga kaveveka zoze tondu guku cash crop ya Nyandarua tuga ni waru na cikuragio na njira nyingi muno na gukurio na mitha mingi muno no ungiaga gukorwo ukuritie na njira ria yagirire ni kugiaga heho ukaigua ni ciahia ingi ukaigua histi na umo uria ciagirire. Riu ni tuguko tukiaraniria hamwe na murimi umwe wa aria aingi marimite guku mwena wa Nyandarua atutaririe atiriri waru ciake cikoretwo cigika wega niki ona ningi atutaririe horo wingi Agromaster fertilizer iria thondeketwo ni Amiran Kenya igakorwo igiteithia arimi aingi na njira nene igatigirira ati murimi ni ahota guteithika na ni ahota kuruta maciaro maingi riria arakorwo akirima waru ciake. Akiri undu ungituganire hamwe twaririe ati unibebe hadi mbele ya Kirende mwalimu wa math ndugite ni gukaheho ukatuithie guku tukone. Jambo oro waku murimi ni kwega muno nani manjita kimiti wa Gitau nanjitagwo muturi wa Karanja. Muturi wa Karanja reke ngwire muturi guku mwatukiria ki guku no heho na ni mari waria matondu we heho inyanurite kunyanura ndenda wiki uguo ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na guku niku ni hamarito makwa njitagwo Haruni Karanja muturi niguo na guku ni Kinangobu itura ritagwo Muteini na ngoragwo ndi murimi niguo mundu gwitwo Haruni mwena uyu wa Nyandarua tuikaine na kana Nyandarua yothe guku kwa His Excellency Governor mundu gwitwo Badilisha guikaine ni uhoro wa ukuria wa waru na waru yambiririo ukurio kuma tene tatuire atiriri waru ikoretwo igugutwara ta na hihi hari kindu kingi ukorwo ukirima tigania na ukorwo ukirima waru guku muno Kinangobu turimaga waru na nitwendete muno yes tondu waru ni ikaga wega niguo riria kwina riera riega no muno nitwendaga kuhuthira mai ma kurima ndio niguo bei ikoragwo iguru niguo tatutaririe gitumi gia kurima na ndirifu mwena wa Nyandarua nyonete ni njega muno tondu ni hotaga guita mai kahora niguo gukira kuhura na sprinkles kana rain hose niguo ino ni nyonete ni njega tondu itatu mai na ni tuikara ihinda inene hau mumera-ini ukinyuaga wega kahora ugakorwo gikira irio ciao wega inyuĩ mwĩharagĩrĩria atĩa gwakinya nĩ ũhandi wa waru bwana kimiti uhoro wa kuharĩria mugunda niguo ukoragwo wi wa mbere ugacimba mugunda wega riu ukeheria ria riothe tiguo riu ugacoka ugatema raini citu cia waru cikoragwo itiganite na futi 2 raini kwa raini nie njimbaga na moko niguo tondu itinga kaingi ringi ni gwikia murahu thi rikauta muthango raini nathi ugoka iguru no cio ndwikaga wega guku. Inyuĩ ni mwambaga kuhura ndawa ya ria mbere mutambite kuhanda waru watema raini wahanda waru riu hau niho mundu acokaga ukahura ndawa ya ria waru ikiumira igakora gutire ria riu waru igukorwo itherere. Mbegu ni kindu gia bata muno riria mundu auga ni ekuhanda waru yake tutaririe atiriri yaku ukuruta kuria andu aria metagwo seed propagators kana we nowe ugwithondekera mbegu iria ukukorwo ukihanda mbegu itu ya waru yani kana yakwa ya waru kaingi tuta ha hetagwo midle ha ino rari hetagwo midle iyo niyo iratuheaga mbegu kaingi no riu thikũ ici tikoretwo gituhe ringi tugira na isa cia kundu gwitagwo kari waru ng'eni yani yothe waru yumite kuria kwa research ni ikoragwo igika wega gukira waru iria ukoretwo ukihanda koguo ungihota gucenjia mbegu yaku ukoeria ng'eni iyo ni hotaga gukuhe maciaro maingi gukire no tuire nayo. We utigiriire atia gutigirira we ati ndugutire hindi ona kungiaga kura tondu ria ni ria gicenjirie uri okuo na ni ugukorwo ukirima waru o nginya kuhanda o nginya riria ukagetha. Riu uhoro wa mai ni twenjire borehole iyo niyo tutumagira muno tondu mai matiaga kaingi tuhuthagira na solar no ria solar ingirwo ni kumeki gwikira mai ni tuhuthagira thitima although thitima ni costly nikio twendete solar guku Nyandarua andu ingi mahutpati huthagira ndirifu ta tutaririe we wa ciria kuhuthira ndirifu niki riria urarima waru yaku ndonire indo iria ingi sprinkler na rain hose icio ni ndirahuthira mai maingi
gukira drips. Yes. Riu drips ni rahota kuiga mai tiri-ini na mumera-ini kwa ihinda inene. No ahura na sprinkle kana jeti icio mai macio makoo me iguru magacoka makora ni mathiana ni ma evaporate kana ihenya. Kuhe waru irio ni kindu gia bata muno ta tutaririe gwakinya ni kuhe waru irio ukumihe na njira iriku. Indo iria muno ihuthagirwo waru-ini bataraitha muno niyo ya mbere. Bataraitha nituhuthirite nyingi kwa ihinda inene. No kwa ihinda riri kuma tuonana yani na andu a Amirani ni matureheire bataraitha ya bata muno itagwo Agromaster. Iyo ni riu bataraitha ino nyonete irio itumaga irio ciagire Niguo ici ingi bataraitha ti kuga ni njuru no maciaro macio matiukaga wega ta Agromaster. Niguo iyo ni riu tuonete the best. Bataraitha ni wagweta ta tutaririe ikuhuthirwo ihinda-ini ririku. Mendagia tumihuko twa 25. Niguo Riu ni hakwa njikira tumihuko tuna kwa ika. Ni turingithanie urimi wa kindu gigwitwo bataraitha na urimi wa thumu. Uhoro wa kuhuthira thumu umenye thumu wekira atariu ungitua kuhanda waru umuthi wekire thumu raini-ini thumu ucio ndutaga wira hindi iyo ni wetagira kimera kingi kiu wahanda gitikuhuthira thumu ucio gikuhuthira giki nikio gikahuthira no riu wekirite bataraitha irahuthika hau ihuthagirwo ni mumera hau koguo mumera ni uhotaga kuoya kiria giothe urenda kuma kwi bataraitha na ukahota gwikira maciaro wega. Ngumo ya bataraitha ino ri ni ikoragwo ikirite muno na ni iguikaine. He undu ungi wa bata ungienda kuongerera uhoro wigi bataraitha ino turagweta muthenya wa umuthi? Ndionire ta ina component nyingi tondu bataraitha iyo ina colors na ni makwira karangana na ihuthagirwo yani mumera ucio utaga kiria particle-ini icio ki koguo riu waru ni ikoragwo satisfied yani ni ikoragwo ikiria nutrients ciothe iria irenda. Agromaster ri ni kuoneka matuka-ini na ihenya. Bataraitha hakumira ni tumionaga tondu he ututeithagia akoragwo agitunyitira muno akoragwo akiruta wira na kambuni ya Amiran Kavita ucio ungimuhurira thimu umwira ni urenda bataraitha muthenya ungi ni ukumiona koguo ndungicererwo ni kuhanda. Ningi ni matuhete kuria marehaga taru engineer gwi kuria taru farmland ni hakoragwo hau ni matwira tungira muno guka no thio we farmland ni ugukora iriho. Ta tutaririe hihi tukuhota atia kurua na turugi tutambi ona mathina mangi maria mangikorwo makigomera waru riria iranjiriria gukorwo igikura. Waru ikurikia kumira mathina maingi marecemanagia muno ndiko na katuo muno icio itiko ni ria ri muno guciona no hindi ciukaga riria kwina urugari hindi ni ikoragwo no ni tukihura ndawa na twendagirio no kambuni ya Amiran. Waru ino thutha wa gukorwo ni twamihandire na bataraitha ya Agromaster tukiambiriria gwakinya ni hindi ya kura na ni turanidi gukorwo tugi top dress hihi ni tukunidi gu top dress na tugu top dress yakinya ihinda rigana atia? Uhuthirite bataraitha ya Agromaster kuhanda gutop murura ti dagitop to ni mekaga wega no riu kiria mundu aka ahuraga riu ici ingi polyfeed ini cia iguru icio riu ikahota kumitwarithia ni undu wa kufeed mahuti. Reke twambe tuikirie kana atia itiguo ati ndera twambe tuikirie nigetha tugicokeria tugukorwo tukiraniria hamwe na mutaramu uria gukorwo gitutariria maingi megie bataraitha ino ya Agromaster na to bataraitha ona ningi turugi na tutambi turia tukorwo tugikugia riria wakorwo gikuria waru riu ndirenda uturiganirwo how forget niki ni tondu mutaramu wa mucii wa Amiran ni woroka tutaririe uria tukurua na mathina maria makorwo makigia waru na tucoke tuhuthire bataraitha ya Agromaster.